Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Andũ othe maranjĩra toria mheshimiwa kana ena ma kana e sure biũ atĩ thabarĩ-inĩ ĩno mwĩ hamwe na Raila. Andũ maranjĩra wĩ sure thabarĩ ĩno mwĩ hamwe? Thabarĩ twĩ hamwe na Raila na no tũgũthiĩ hamwe. No ndũrĩ sure? Ndĩ sure, ndĩ sure twĩ hamwe na Raila. No ndũĩ mũndũ araraga na agokĩra gwake. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhĩta igũrũ rĩa mũthuri ũrĩa ũngĩ. No harĩa tũtiganĩrĩire nĩ atĩ twĩ rũgendo rũmwe. Na ũndũ ũrĩa ndingĩenda kũgweta oro hau na njĩra ya kũhĩtũkia itakũritũhia nĩ kuga atĩrĩrĩ, muoroto ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo naguo ta Akenya ndagĩka ĩyo harĩa twakinya nĩ ũrĩa tũngiuma thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ. Twarĩkia ũrĩ kũrika rũĩ ugage mũtindu, mũndũ nĩ anenganagĩria guoko agucio no ũrĩa ũkũmũgucia. Warĩkia kumĩra mũkĩniara rĩu mũranagia atĩrĩ, tũragwĩte atĩa na tũgũthiĩ atĩa. Koguo tũtikambĩrĩrie maũndũ matagũ mangĩgiria kana mangĩteithĩrĩria andũ arĩa angĩ maratũhinyĩrĩria mathiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria. Wĩra ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ wa gũthuthanĩra. Gũthuthanĩra, na ndahũthĩra kiugo kĩu deliberately, gũthuthanĩra o ta ũrĩa Uhuru arutire wĩra mũnene wa gũthuthĩra andũ nĩguo tũthondeke Azimio. Wĩra ũcio wa gũthuthanĩra no nginya ũkorwo ho nĩguo tũtigekore twĩ thĩna-inĩ mũritũ gũkĩra ũrĩa twĩ naguo. Na ngwĩciria njoketie ũguo, Akenya nĩ manyita ũrĩa ndĩrauga. Sawa. Reke tume hau tũthiĩ ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ndĩraiguire mũkĩorotwo mũkĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ sabotage. Sabotage. Nĩ mũrenda gũthatia maũndũ maigana ũna ma thirikari, mũtirenda maũndũ ma gĩthirikari makinyanĩre. Atĩ na mwĩna mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa mwarĩire nĩgetha maũndũ maya matigakinyĩre. Mamwe nĩ maũndũ ta ma housing, marĩa mangĩ ma universal health. Yes. Ndiũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ndingĩhũthĩra no kũrĩ kũrĩ wĩra mũndũ eragwo tiga tiga kũigua gwĩka atĩa tiga gũteithĩrĩria Ngai wĩra wake kana kaũndũ ta kau. Kũrĩ wĩra ũkoragwo ũkĩoneka, maũndũ makoragwo makĩoneka na ũkerwo kaba mũndũ ndagakũigĩre kĩgenyo. Ta tiga njoke ikinya rĩmwe thutha ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Mount Kenya rĩ, gema rĩ, harĩa yarũma rĩ, tũtinathiĩ gũkorwo na mĩrũrũngano kũu. No Mũgĩkũyũ, Mũmembu na Mũmĩrũ nĩwe ũikarĩte thĩ akona handũ haha hatirĩ kĩndũ gĩkaumia, maya nĩ maheni matheri twendagĩrio na nomo tũrenderio o ũmũthĩ. Atua we mwenyewe thutha wa mwaka ũmwe na mĩeri atĩ haha hatirĩ na kĩndũ kĩrauma na kaba kwambĩrĩria gũcaria alternatives mwenyewe. Koguo kuga nĩ ũrasabotajwo, gũtirĩ ũndũ ũthiĩte ũkerwo kũu, andũ nĩo makwĩroreire na makona we wĩ wa maheni. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ kuga kwĩ na sabotage ĩthiĩte na mbere hau. Na ũmenye ya rwanio ĩragwo ĩkuaga ona kĩ, ona rwanio rĩ, maũndũ marĩa marĩ ho twerirwo tũheane thikũ 100, tũkĩheana thikũ 100, tũkĩrwo tũheane mwaka, tũkĩheana mwaka, o tũkiuga nĩ tũtige kwarĩria andũ aya makauga nĩ ithuĩ twagiririe marute wĩra. Rĩrĩa twakira na demonstration nacio twatigana nacio na twetĩkĩra nginya gũthiĩ mĩario ĩtarĩ na maciaro ya nandiko, andũ meyonera enyewe rĩ, kiugo kĩrĩa maraumire nakĩo nĩ sabotage. Na ngũgĩkũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gatonyi, ũmũthĩ ũyũ rĩ, kwaroka mbu na mbu nĩ ya gĩthomo na aciari marerwo mũndũ athiĩ na school fees mĩaka 15 mĩhĩtũku rĩ, ĩrathirire, ĩthirĩte rĩu rĩ, tũtirĩ twerwo twaigua mũndũ wa secondary school agĩthiĩ erĩtwo kana school fees. Na ũmũthĩ aciari nĩ merwo mũndũ athiĩ na school fees, waga kũrĩha nĩ ũkũinũka na mwana. Gĩthomo nĩ gĩa collapse. Nĩ ha tũrasabotanjire gĩthomo kĩu? Githĩ to enyewe maga kũcaria mbeca cia gũthiĩ kũrĩhĩra ciana icio thukuru? Ciana irarĩhagĩrwo 22,000 shillings capitation per term. Tamu ĩrathirire mararĩhĩirwo 11,000. Thirĩ wa ciringi 11,000 harĩ mwana o thukuru o thukuru ũrĩ ho. Gũtirĩ thukuru ĩtarĩ na thirĩ wa watchman, wa mbembe ciarehirwo, wa ngũ, wa thitima, thukuru ciothe. Koguo angĩkorwo makũhingũra matarĩ na mbeca icio, ciana no nginya cingatwo. Tuokĩra ha gũ-sabotage. Mwaka oro ũcio ũrathirire rĩ, mĩaka ĩrĩ ũcio ũrathirire rĩ, tũrathomire marũa last week mandĩkĩtwo nĩ NHIF, makandĩkĩrwo county governments na arĩa marũgamĩrĩire thibitarĩ, makerwo atĩrĩrĩ, Kuma mwaka wa ngiri 2018 hau rĩ, thirikari ya Uhuru nĩ yoete mũrigo wa insurance wa thibitarĩ wa ciana ciothe cia secondary school thĩinĩ wa Kenya. Edu Afya. O mwana akarĩhagĩrwo 3,500, nyamũ ĩrĩa ĩretagwo Edu Afya. NHIF ĩrauga mũbango ũcio nĩ wathira. Aciari kumanagia na ũmũthĩ mamenye mwana athiĩ mũra wa secondary school athiĩ oe amũtware thibitarĩ. Gwitũ Ndaragwa rĩ, na kũu guothe rĩ, matũra-inĩ macio ma Laikipia, ciana iroyagwo igatwarwo Aga Khan. Kumanagia na ũmũthĩ ĩ nĩ mwarimũ na mũciari nderwo. Kumanagia na ũmũthĩ ciana nĩcio ithiĩ gathiĩ gacarie Panado ĩrĩa mũndũ eragwo munye na ũkĩinũkaga wahota kũiguĩra wega njĩra. Twamacapota njĩra githĩ tio ma collapse system ĩyo yakua. Basarĩ ĩraheanagwo mũrĩ tũraigua MP ciothe makiuga atĩ gũtirĩ na mbeca igũkorwo ikĩheanwo cia basarĩ, tondũ gũtirĩ mbeca iheanĩtwo thĩinĩ wa CDF. Nĩ hatuokĩra. Nĩ ũthikĩrĩrie, ciana cia standard 8 iria irekire gĩthomo gĩkĩgeranio, ũmenye standard 8 nĩ ĩrathirire. Ciana icio ciothe ciagire gũthiĩ form 1, wahĩtũkire na twahĩtũkire, tondũ gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo. Nginya hau tũrĩ ũmũthĩ rĩ, kwĩna ciana itaramenya wao nĩ ũrĩkũ. Tuokĩra ha kĩgeranio kĩracabagĩrwo rũraya nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria ũici wa kĩgeranio gũkũ rĩ, nĩ wĩra ũrarutirwo na ihenya nĩ mũndũ gwĩtwo Makoha na Matiang'i rĩ. Oro rĩmwe tũgũkĩra rũcinĩ rĩ, kĩmwe kĩracabĩrwo River Road, kĩrĩa kĩngĩ kĩ industrial area, kĩrĩa kĩngĩ kĩna gũkũ Isiri. Tuokĩra ha koguo andũ matimenyaga igeranio kana ciana ciekire hamwe. Nigeria, we wĩ igweta rĩa Nigeria, makarũgama makauga nĩ makanja ũigĩrĩrĩku wa degree cia Kenya, nĩ tondũ wa kuona andũ maraneo degree oro ũguo ovyo ovyo. Sudan magokĩra makauga nĩ meta ambassador wao tondũ nĩ mona thiriti itũ na nao nĩ yarehe thĩna. DRC nao mageta ambassador wao. Uganda ĩgatũtwara igoti-inĩ tondũ nĩ twatuĩka nĩ tũramaiya maguta mũthenya ũrĩa ũngĩ. Nĩ hatũrokĩra sabotage-inĩ ya maũndũ maya andũ aya ũrĩa mekĩte na iguo ndĩrauga yarwani ĩkuaga naruo. Nĩ wĩra wa kũruta wĩra wa gũ collapse system ciao iria ciothe iraigĩtwo cia thirikari, na system cia collapse nĩguo individuals mambagĩria gwĩkĩra andũ maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkĩrwo nĩ thirikari, andũ magatuĩka makambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ũkombo. Angĩkorwo mũrĩmi ũmũthĩ rĩu nĩ twambĩrĩria kũhitha ũĩ mũndũ arũme athuri nĩ maugaga tũgombe twao na tũbũri. Ũngĩthiĩ wanĩrĩre ũmũthĩ wa mbũri cigana kana ng'ondu ciaku nĩ cigana kana ng'ombe cigana, ũrĩa mũndũ arĩagwo akauga ndĩ ng'ombe ithathatũ irutaga iria, ũmenye nĩ wagũthwo igoti, tondũ kwatuĩka ũrĩtaragĩrwo ng'ombe ũkahũrwo igoti, ũgatarĩrwo mbũri ũkahũrwo igoti. Maũndũ macio wathiĩ gũthĩnia mũndũ ũrageragia kwĩyaka o mũthenya ũrĩa ũngĩ rĩ, atĩ ndũngĩreka ngorwo na gategwa ka ngirĩndi kangĩrũngĩra ng'ombe ciakwa nginya iria imwe itonanagia ciĩ mũrukĩ, tondũ nĩ ndambĩrĩria gũkorwo na seed mbegũ ĩtagĩrĩire, wanyite na ũhũre faini ndiũ ya ngiri magana maigana rĩ. Maũndũ macio mothe matwarĩrwo gũthĩnia mũndũ wa kawaida rĩ, nĩmo maramathĩnia, ti ithuĩ twĩna Koguo ũrenda kuga sabotage. gũtirĩ inyuĩ handũ mũrokĩra? Hatirĩ handũ tũrarĩ na sabotage na ndeto ĩyo. Ithuĩ nĩ ikaya rĩa andũ tũraigua, na ikaya rĩu nĩ rĩraneneha gũkĩra ũrĩa ũngĩkira ũkire ki, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ikaya rĩu no nginya rĩrĩtĩkwo mwaka-inĩ ũyũ na njĩra o ĩrĩa ĩrĩkorwo kuo. Angĩkorwo nĩ ũgũkĩra rũcinĩ ũgokĩrĩra judges, ũkambĩrĩria kuga ndũgacoka kũigua ũndũ ũngĩ wa igoti rĩrauga, na ithuothe mwĩhoko witũ ũkoragwo ndaigua ndatihio nĩ gũthiĩ igoti-inĩ, ũnine o gaturwa karĩa karatigarĩte na mbunge nĩ waninire rĩ, nũ wa gũ-sabotage ndeto icio ũrathire kũheana mathiko-inĩ na gũkũ kĩnangobu rĩ, nowe wiki waciĩkĩrire kĩongo na ũgĩthiĩ ũkĩruma igoti na ũrauga ũhoro wa magoti ũkinye hau. Angĩkorwo ndũkũigua ũrĩa igoti rĩrakwĩra rĩ, arĩa angĩ makũrĩigua nĩkĩ? Iti kuga nĩ wanina bũrũri, nĩ waũharagania. Koguo maũndũ maya wagweta ma demolitions, Msabweni, Maboko, kũrĩa kũngĩ tũiguĩte demolitions irekwo kila, ona Kakamega gũtirĩ kona gũtarekwo demolitions, atĩ nĩ gwagwakwo nyũmba kũracario. Ũririkane, tondũ ndĩrona andũ makiuga atĩ ngathĩti ikiuga atĩ akinya ikinya rĩa Uhuru. Uhuru Na ũcoke rekondi-inĩ, ndarĩ kũndũ kwa demolishirwo na andũ acio mati compensate. Everywhere in this country mbeca Andũ ciarĩ matharirio nĩ marĩhagwo. Nĩguo ũthiĩ ũcarie ũikaro kana biacara, ona akorwo nĩ biacara yaku ĩrarĩkirio, assessment ya cost ya biacara nĩ yekagwo na ũkaheo mbeca cia gũtũma ũthiĩ na mbere na biacara ĩyo. Koguo gũtirĩ mũndũ waheririo harĩa arĩ akĩrĩkia na thĩna atahetwo mbeca cia gũthiĩ tondũ ũguo nĩguo watho ũrĩ. Ũyũ nĩ kũingata andũ na matinga, na nĩ augĩte na akanĩrĩra na kayũ kanene gũcambia atĩ gũtigakorwo na demolition, na araciĩka ũrĩa ciĩkagwo nĩ Moi. Wĩra wake nĩ kũnyarira, na ndeto ĩyo nĩyo ya kwĩnina mwenyewe, koguo hatirĩ mũndũ ũrama sabotage. Housing agenda or Ũhoro wa housing, wa mbere, ũici ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa housing nĩ mũnene mũno. Ngathĩti ya ira ĩratwĩrire atĩa? Tweri tũrĩ tũkoretwo tũkĩrwo ona thĩinĩ wa Nandiko report, twerirwo atĩ nyũmba iria irakwo nĩ 250,000. Ngathĩti ya ira ĩratwĩrire nyũmba iria irakwo nĩ 1400, 1400, na tũtũrĩte twĩrĩtwo nĩ ngiri igĩrĩ cia 250,000. Mbeca ici irathiĩ kũ? Wa kerĩ, nyũmba ici irakwo nĩ private sector na irakwo mũgũnda-inĩ wa thirikari. Mũgũnda ũyũ ũrauma moko-inĩ ma thirikari ũgathiĩ moko-inĩ ma private sector na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ mbeca cigana irarĩhwo thirikari? Nũ ũrarĩhwo? Who is nũ ũka benefit na mũgũnda ũcio? Tondũ nĩ mĩgũnda ya public ĩroywo rĩ, na ĩgathiĩ ĩgakwo, ti thirikari ĩraka, nĩ mũndũ private ũraka, agacoka endie nyũmba icio rĩ, thogora ũyũ wa mũgũnda ũrathiĩ nakũ? Nĩkĩ gĩatũma tuone tarĩ mĩgũnda ĩno ĩroywo na njĩra nene mũno, na ũgacoka ũgakora kũndũ kũrakwo nyũmba ta Elbagon? Ndiũĩ kana nĩkuo mumĩte, Kĩengei-inĩ waumĩte na hau Elbagon. Nyũmba ici ciatuĩka nĩ irakwo 1000 Elbagon, flat icio rĩ, nũ ũgacigũra Elbagon? Nĩkuo kwĩna bata wa nyũmba kana nĩkũ? Kuo kĩũndũ gĩkĩ kĩa nyũmba, ona mũndũ wa kawaida no areyũria, na wanaigua mũndũ akiuga, niĩ ndĩ wa mĩaka 60, wanjĩra ũnjakĩre nyũmba ngamĩingĩra rĩ? Waregete kũnjakĩra ndĩ wa mĩaka. Koguo nĩ kĩũndũ gĩtecirĩtio gĩkarĩka na ũhoro ũcio, tondũ ona mbere ya gĩthurano twaikarĩte thĩ na tũkawaria ta Azimio. Nĩ ngũkwĩra, na twaririe, niĩ twaririe na Raila twĩ ndege-inĩ na tũgĩthiũrũrũka Kisii nake. Ndamũria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩciria rĩakwa rĩa ndeto ici cia gũkũ gĩthii rĩ, tondũ tũkũrĩte tũĩ gĩthii nĩkuo tũheagwo irio, ũmũthĩ andũ a gĩthii matirehe irio tondũ wa makĩte kũndũ guo. Yeah, is actually a village. Ũrĩ rĩera igũrũ ũkuona Kisii is a village. Njĩra Raila, ndeto ĩno tũngĩaga gwĩciria nĩ ĩgathĩnia bũrũri. Akĩnjĩra na ngĩona ang'ũrĩka ĩta kũng'ũrĩka thĩiniĩ wake ini. Ũũ nĩguo tugaga ũhoro wa housing. Housing ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Azimio nĩ ta gĩthii, andũ magathiĩ makoywo arĩa marĩ ongo mũthuri mwene mũgũnda etagwo Kanene. Mũgũnda wake warĩ ĩka cigana? Warĩ ĩka 50. Inyuothe mũgairwo kai mũgakĩrwo nyũmba, o family ciothe igakĩrwo, igakĩrwo apartment. Magacoka thĩinĩ wa apartment magathiĩ na mbere na kũrĩma mũgũnda, makehe irio o ta ũrĩa maheagwo irio nĩ mũthuri ũrĩa warĩ mwene mũgũnda. Ĩyo nĩyo program ĩrĩa yarĩ kuo ya housing. No ĩkoywo na njĩra ĩngĩ nĩ andũ angĩ, mũndũ akambĩrĩria gwĩciria no athiĩ nayo na njĩra ĩrĩa arathiĩ nayo. Kuo kĩũndũ gĩkĩ kĩa housing no kĩrĩkua ningĩ nĩ harĩ niĩ nĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ. Na nĩ maũndũ marĩa mothe ũrageria wanjĩra nĩ tũramera sabotage. Sabotage. No ũmenye kĩrĩa kĩrĩho kĩnene nĩ gũ collapse systems nĩguo kũhane national housing, not how national housing, nyamũ ya National Hospital Insurance Fund. Yes, NHIF. Na tũrarĩ na ndeto ya universal health coverage. Rĩu NHIF, thikĩrĩria andũ a matatũ magĩkwĩra ũrĩa mareka, maraiga insurance ciao nĩ ta irarĩkĩrĩria na kambuni ĩmwe. Kĩenyũ kĩnene kĩa matatũ ũraigua mararĩkia na kambuni ya insurance, andũ othe merekeirio nyamũ ĩtagwo AMCO. Wĩyũrie AMCO nĩ yaũ na nĩkĩ kĩu tũrerwo? Koguo mũndũ nĩ atige gwĩka atĩ mwĩragwo mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha. Ĩ magoti-inĩ maya namo tũraigua he andũ mũnyitĩte mbaru magathi magoti-inĩ hihi gũkĩrĩra mĩbango ta ĩno ya NHIF, ĩno ya SHIF kĩ? Njambĩrĩirie na gũkwĩra atĩ nĩ kwandĩkirwo marũa mweri 9 wa December 2022. Na mũndũ ũrĩa wandĩkire nĩ Ruto, akĩandĩkĩra speaker na akiuga maũndũ marĩa arenda kũgarũra gatiba-inĩ, na maũndũ macio mothe nĩ aragĩthoma. Ũngĩthoma marũa macio, nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ arauga atĩ na mũtige mũtikanjĩre tũthiĩ referendum. Tondũ kwĩna moritũ thĩinĩ wa bũrũri, tũtikwenda referendum. Kĩrĩa kĩrarũo nakĩo judiciary rĩ, nĩ atĩ thutha wa Supreme Court kuga hotea na maũndũ marĩa mangĩ na gũgĩthio kũrĩa Kasarani, swearing in, na thutha ũcio ũndũ ũrĩa wa mbere ambire gwĩka nĩ kũingĩria wĩra-inĩ judges iria Uhuru augĩte ndakũingĩria. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ tũkũmũhe birioni 3 o mwaka o mwaka gũcompensate mbeca iria mũtaheagwo nĩ Uhuru. Agĩcoka agĩkinya hau akiuga atĩrĩ, ona nĩ tũkũ operationalize ĩrĩa ĩtagwo judicial fund, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Mena kĩgĩna. Kĩgĩna kĩanyu kĩa mbeca rĩu nĩ inyuĩ mũrĩhũthagĩra, mũtigũcoka kũria mbunge kana gũcoka treasury. Maũndũ macio mothe ameka rĩ, nĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ judiciary nĩ yatuĩka yake ta mbunge. No rĩrĩa athiĩ arathiĩ na mbere gũtwara maũndũ igoti-inĩ rĩ, akona matua marĩa marauma matiratwarana na mwĩro wake. Arĩkia gwĩciria nĩ amahakire, na nĩ tũĩ thĩinĩ wa judiciary nĩ kũrĩ judges cia cierire arĩa angĩ. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkagũrwo na njĩra ĩyo, tũrĩrũgamagĩrĩra kĩhoto. Rĩu matamũko maya kana mang'ũrĩ maya ũronire kĩnangobu rĩ, nĩ magũkiuga atĩrĩrĩ, ĩno aya ndĩkũmahe indo ciothe na matirĩ maranjigua. Nĩ tondũ wake niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ maũndũ marĩa marekwo ma kũtharia mabangĩte meke mĩaka 2 3 ĩrĩa ĩtigarĩte. Muoroto, na nĩ ngwetire, angĩkorwo senate nĩ ĩrongererwo mĩaka ĩthiĩ mĩaka 7, muoroto nĩ kuongerera gĩtĩ kĩa president mĩaka ĩikaikare kana kahingũrwo o ta ũrĩa harĩ hĩndĩ ya Moi, atĩ no gĩkuũ gĩgakweheria hau. Na nĩ tondũ igoti nĩ rĩkauga carĩ gũtathiĩtwo referendum rĩ, ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa igoti rĩrambĩkwo ndagĩka ĩno. Ti ũndũ ũrĩa mekĩte, nĩ ũrĩa maretigĩrwo magwĩka. Ũrĩa mageka. No ona mũkĩnegenaga atĩ president nĩ aroigire hihi he maũndũ atarĩteaga ma magoti rĩ, tũngĩcokia maitho na thutha no tuonire maũndũ megiĩ magoti na matua ma magoti makĩaga gũtĩo o kabere. Mũhiano, igoti nĩ rĩgĩte majaji marĩa mothe 41, no macokire magĩtigara matandatũ. Igoti nĩ kũririkana nginyagia Chief Justice ũrĩa warĩ ho akiuga gũtirĩ na ũndũ ũngĩ, andũ acio nĩ mehĩtithio. Ũndũ ũcio nĩ wagire gũthingatwo. Nĩ marakĩhĩtithirio nĩ Ruto. Nĩ Na twarĩ na ũhoro wa CAS. Kwa marehĩtithirio mũhiano, yes. Marehĩtithirio. Uhuru augĩte ndakũmahĩtithia nĩ tondũ ena report Ya ĩgiĩ integrity. Ĩrĩa ya integrity ĩrĩa ĩtaroretwo makĩheo mawĩra macio, yandĩkĩtwo kuma gũkũ Kenya na kuma thĩ cia na nja. Ũyũ nĩ aramehĩtithirie, rĩu nĩ auga nĩ akoroku o kĩrĩa gĩatũmĩte mage kwĩhĩtithio. Okay, nĩ kwarĩ na ndeto ya CASs, onayo nĩ ya magoti nĩ meyarĩtie ũhoro ũcio wa CASs, no CASs no magĩthiĩ na mbere na gũtungata. No hĩndĩ ĩyo maugĩte atĩrĩrĩ, matiaugĩte na gũtua completely, matigĩtie a gap. Thabarĩ ĩno nĩ marokire na maratua with the finality, gũtirĩ na mweke wa CASs. Okay. All the same, ndĩrageria kuga atĩrĩ, mheshimiwa, nĩ tuonire ona matua ma igoti makĩaga gũthikĩrĩrio na makĩaga gũtĩo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mũrakenegana nĩkĩ gwatuĩka ona rĩu matua ma igoti mahota kwaga gũkorwo magĩthikĩrĩrio, na nĩ kaũndũ mũhana ka mwambĩrĩirie? Niĩ no nyende ũhe ũnjĩre, tiga macio merĩ wagweta, marĩa mangĩ twagire kũhingia ithuĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ itua rĩa igoti rĩtakoragwo rĩrĩ na ruo angĩkorwo rĩtinathiĩ mwena ũrĩa ũkwendaga. Ona rĩrĩa gĩthurano gĩatuĩkire atĩ nĩ gĩateo gĩa 2022, no twaiguire twarakara, no nĩ twaugire nĩ tũgũtĩĩa ũrĩa mwauga, no tũtinetĩkĩra na ndeto ĩyo. Uhuru, no nyende ũthiĩ through record ũnjĩre maũndũ marĩa ma igoti with the finality erirwo ndageke agĩka. Ũmenye ũngĩka ũndũ wĩrĩtwo nĩ igoti ndũgeke, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtuĩka nĩ mwagĩrĩru, no nginya onde yo ĩkehera. No nĩ njũĩ mahinda maingĩ nĩ twaugire atĩrĩ, igoti rĩrĩ kaĩ rĩrakĩenda gũtũ micromanage, no ũkamenya there are balances and checks. Koguo wahingĩrwo break haha, ũgathiĩ harĩa hangĩ. Mang'ũrĩ macio kana marakara macio nĩ makoragwo ho, no ũhoro wa gũtamũka kuga tũtigũcoka gũthikĩrĩria igoti ũrĩa rĩkuga na nĩ tũgũthiĩ na mbere mutadu, ũhoro ũcio wa mutadu, ũmenye nĩ bũrũri wa nina. Mutadu nĩ gũtwĩra ona niĩ njoe rũhiũ rwakwa nyambĩrĩrie kũrangĩra mũhaka wakwa. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twakinya hau. Acha. Tareke ngũrie tũkĩrĩkia ndeto na igoti, in your opinion, kana kũringana na ũrĩa we wana gũkorwo ũkĩingĩrana na magoti, nĩ wĩtĩkĩtie kwĩ majaji mamwe kũu thĩinĩ wa igoti corrupt? Ũngĩnjũria ndagĩka ĩno no ngwĩre ta rĩu tribunal, na no ngwĩre mũndũ ndĩtwara igoti-inĩ. Etagwo Mutubwa tondũ wa judgment andĩkĩte, na nĩ njetereire mweke wa kũmũtwara kũrĩ JSC. No itua rĩrĩa atuire no twathire na mbere na kũrĩtĩa, no nĩ nguoya ikinya rĩa kũthiĩ kwĩ JSC, Judicial Service Commission, kũmũthitanga nĩ tondũ ndionire atua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩguo nĩkĩo andũ matũranagia nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩire ho. Angĩkorwo Ruto ena thĩna na judgments iria ciĩkĩtwo rĩ, nĩ athiĩ kũrĩ Judicial Service Commission na nĩ atige gũtwĩra atĩ ndagũtĩa mawatho. Tũngiuga ithuĩ tũtigũtĩa rĩ, ona ithuĩ to tũkiuge atĩrĩrĩ, twerirwo tũtihotete na ithuĩ tũĩ nĩ twahotete. Twathiĩ State House kwauma kĩ mbara na bũrũri ũthire. Mũtongoria ũhetwo gĩtĩo kana wĩheithĩtie gĩtĩo na njĩra ya kũiya kura ta ũrĩa kũrĩ rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩ kwĩ maũndũ tangiuga na kanua gaku ũrĩ gũkinya hau ona marĩ na ruo atĩa. Mũndũ nĩ amenye rĩo neteo. Haya, ke tũthiĩ na mbere thutha wa gũtithia oro hanini. Nĩ ũthakire Vuta Mkia. Kĩrĩraithi haha nĩho mũndũ athakaga erĩgĩrĩire atĩ hihi ndama yake nĩyo gũgĩkorwo ya mũthia gũkorwo ĩkĩingĩra gĩkabu-inĩ, tondũ yakorwo ĩkĩingĩra gĩkabu-inĩ ya mũthia, hau nĩho ũgũgĩkorwo wĩ mũhotani. Nĩkĩo mũthako ũyũ ũretwo Vuta Mkia. O rĩngĩ, nĩgetha ũthake mũthako ũyũ wa Vuta Mkia, ũraingĩra harĩa ha *675# wewe, koguo ũgagĩcoka ũgacagũra mũthako ũyũ wa Vuta Mkia. Hena ciondo inya hau, ciringi 25, 100, ũndũ ũmwe na ciringi 1000. Nĩ ũgwĩcagũrĩra kĩondo kĩrĩa ũkwenda kũrika. Ndama yaku yagĩkorwo ĩyo ya mũthia, we maũndũ maku magĩkorwo me sawa. Thaa ici ũguo nĩ thaa 3 igatigaria ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Mũciari, matukũ tũrĩ nĩ ũhũthũ mũndũ mwĩthĩ ahukio nĩ maũndũ moru marĩa matheremete, na ndũkareke mwana waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 aikare idle. Mũrehe Petans Driving School and Computer College athomithio kothi ya ũtereba hamwe na kompyuta. Tũcerere Petans Plaza, Kiambu Town, Gĩthũngũri, Ruaka, Gaciĩ, Gĩthũrai 45 hakuhĩ na roundabout, Kasarani hakuhĩ na Equity, Mwiki, Santon, Kayole na kũngĩ kũingĩ. Tũhũrĩre thimũ 0721 328383. Petals Driving School and Computer College, wishing you a happy new year. Aya, nĩ twacokereria na tũrorete kũrĩ kĩrĩri. No ririkane ndakwĩra ũhihinye *675# ũcagũre mũthako wĩtagwo wa Vuta Mkia, ũcagũre kĩondo kĩrĩa ũrenda kũrika, ithe gĩa ciringi 25, 100 na nginyagia 1000, na ndama yaku yaingĩra kĩondo-inĩ kĩu ya mũthia, we ũkorwo wĩ mũhotani. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno gaka ga Vuta Mkia, o gũcagũra *675# ũcagũre mũthako ũyũ wa Vuta Mkia. Haya, kaũndũ kangĩ ndĩraigua mũkĩoroterwo, mũhecimwa, nĩ kũratuĩka ũhoro wĩgiĩ gĩkundi twakĩũĩ na gĩkundi twetigĩrĩte mũno kĩa Mũngĩkĩ, atĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩcokete, na ona ngaigua mũkĩrwo nĩ ta inyuĩ mũrageria kũriũkia gĩkundi ta gĩkĩ. Ta tũhe ndeto ĩno, tondũ nĩ mũrakĩrwo mwĩ haha gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩno. Rĩu maũndũ mamwe nĩ matũcemanagia namo na nĩkĩo tũkĩrĩ kuo. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ndeto ya ciugo kũgwetwo na kũheo ciugo nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩcimenya mũno, na no wega ngwete haha atĩrĩrĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ rũheagwo rwĩtagwo ciugo nyingĩ gũkĩra rwitũ rwa Mount Kenya. Na ciugo imwe nĩ ciĩtĩkagĩrio ihĩtũke na tũgeciria nĩ cia gũtũteithia, no ikoragwo irĩ cia gũtũnina. Harĩ kiugo kĩhũthĩrĩtwo mũno kuma andũ aya marĩ thirikari-inĩ moya thirikari, gĩtagwo cartels. Tũkĩiguĩte. Gwatuĩka gwĩ cartels cia kahũa, kũrĩ cartels cia macani, kũrĩ cartels, cartels, cartels. Kiugo cartels rĩrahũthĩrwo, tũratuĩka nĩcio ithũkĩtie majani, nĩcio ithũkĩtie iria, nĩcio ithũkĩtie na dynasty na hasra. Ciugo icio irahũthĩrwo mũno na kũrarehwo nginya ndeto cia mama mboga ĩkũgayanio o andũ na kũheo rĩtwa rĩao, na mama mboga ũmũthĩ atuĩkire nĩwe mboga tondũ nĩwe ũrĩagwo metha igũrũ rĩu, ona ũhoro wake nĩ wathirire. Tũroka twerwo ũhoro ũcio ndakwĩra wa cartels, tũrerwo nĩo mathũkĩtie ũhoro wa kahũa. Cartels irahera. Angĩkorwo ndũĩ cartels nĩ kũ, thiĩ Thĩka, thiĩ Mũrang'a, thiĩ Kiambu ona Nyĩrĩ, ũkore andũ arĩa othe mararĩ na ithĩi cia gũkonyora kahũa, millers, nĩ mahingirwo makĩimwo licenses cia gũkonyora kahũa kuma mweri wa 7 mwaka mũthiru, tondũ nĩo marĩ cartels. Gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũgũcario andũ angĩ marĩgũraga kahũa na mbei njega. Ũmũthĩ ũyũ kahũa karĩa kagũragwo nĩ kateo cigana rĩa 20 kilo karagũrwo ciringi 30 40. Katero ĩno rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ ũcio wetirwo cartel, na tũgĩtĩkĩra na andũ makĩũmbũrũrũka makiuga ĩĩ nĩ twehererio cartel. Hĩndĩ ya Moi, Moi okire akiuga atĩrĩrĩ, mũrĩ na aici aingĩ mũno cooperative movement. Cooperative movement, atongoria arĩa othe marĩ na cooperatives magĩtwo aici, thieves, na tũkĩiyũkia kiugo kĩu, meherio, cooperative movement ĩgĩkua, na Gĩkũyũ-inĩ tũkĩaga kũndũ gwa gũkomba mbeca. Rĩu nĩ twetwo cartels, nĩ twaga kahũa gaitũ nĩ gatuĩka manyua tondũ gagũthũkĩra thitoo na kambĩrĩrie kũiywo. Nĩ twathiĩ waigua twerwo ndeto ĩyo, ndakwĩra ũhoro wa mama mboga, boda boda, marĩtwa tũthiaga tũkĩheagwo, tũkaheo nginya marĩtwa ma dynasty, atĩ dynasty versus hasara na marĩa mangĩ. Niĩ ndĩ mwendia wa iria. Korokoro icio kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie kũgwetwo rĩ, iria rĩgwĩte na makĩria ma ciringi 10 rĩu harĩ kiro. Koguo andũ arĩa anyu marumagwo mamũteithagia nĩo rĩu na mũgetĩkanĩra nao, tukaheo kĩrĩtwa, tũkamamena na tũgacoka tũkabangwo na njĩra ĩngĩ, tũgatuĩka athĩni makĩria. Marĩtwa macio magoka, ciana citũ igetwo arebi. Ĩĩ, rĩu arebi, ĩĩ, mwarĩkia nĩ koragwo ĩrĩ njeci, mwarĩkia gũcaria kura nĩ njeci, nĩ njeci, nĩ njeci, magatuĩka arebi. Handũ ha kũmera tũrenda one man one vote one shilling, mareherwo mbeca mambĩrĩrie gwĩka maũndũ rĩ, magatuĩka arebi, tũkambĩrĩria kũmakĩra rehabilitation kona ciothe. Nĩ hari ĩ nĩ wĩra ũrutagwo nĩ kwari nĩ hari ĩtagwo atĩa na ĩ kũndũ kũu gwa gũtuĩka atĩ maragirio kũnyua njohi na marĩa mangĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra, ũngĩambĩrĩria barabara, gwaka barabara, na nĩ ũndũ njĩkĩte, na andũ merwo ũkai twake barabara ĩno na moko, na mũndũ nĩ akũinũkia gĩake, nginya ũcio wĩtaga mũrebi arokaga barabara ĩyo. Koguo na njĩra nguhĩ ũraiga arĩthiĩ kũinũ manyuaga nĩ kwaga wĩra. Arĩthiĩ kũnyua njohi ĩyo thaa 11. No angĩkorwo ndarĩ na hakũroka, akũroka mũng'etho ũcio na njohi nĩ akũmĩnyua. Andũ no igua twetwo arebi, no handũ ha gwĩciria ũhoro wa mbeca iria ciagire gũka gũteithia anake aitũ rĩ, twameta arebi, twamahe rĩtwa. Ciana ici ciatuĩka itikũrĩkĩra school fees ũmũthĩ, na nĩ nyingĩ igũcoka mĩciĩ-inĩ. Ona nĩ aciari aingĩ matarambũtha kũmenya kana nĩ kwahĩtũkirwo kana atĩa. Ciana icio, handũ ha gwĩciria thĩna wao, makũheo kĩrĩtwa na tũhĩtũkie na ithuĩ. O ũguo noguo tũgũthiĩ tũkarĩkia na nginya anake aitũ tũkameta rĩu mũngĩki. Twamahe kĩrĩtwa kĩu, twatiga kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa andũ aya magĩrĩire gũteithĩka, magambĩrĩria gũtuĩka a negative element in the society. Ithuĩ ta rũrĩrĩ no nginya tũrege marĩtwa macio mahũthĩrĩtwo, mahũthĩrirwo hĩndĩ ĩyo ya KANU, ĩyo ya KANU, ya KANU ya Moi, na nĩ mahũthĩrĩtwo, nĩ mahũthĩrwo mwaka ũyũ ũrĩ ho, na effects kana results nĩ imwe. Nĩ gũthĩna tũrathiĩ o tũgĩthĩnaga. Gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũcokanĩrĩria anake aitũ amahũthĩre na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no nĩ twĩna rũtha rwa gũcokanĩrĩria andũ, atumia, anake, ciana, kwambĩrĩria gwĩciria nĩ atĩa tũngĩambĩrĩria gũteithania tũkinyũkie kuma harĩa tũrĩ tũthiĩ harĩa hangĩ. Ona gũcokanĩrĩra na kũmenya atĩrĩrĩ, ona gĩũteti twaga gũcokanĩrĩra rĩ, no tũrĩahatĩrĩrie. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa Jubilee kana wĩtanĩtio na Jubilee, ona ũhoro wa kũgwetaga, ũhoro wa kũgweta mũnene wa bũrũri ũrĩa ũrarĩ ho na kũmũgwetania na mũngĩki, no njĩra ya gũthũkia rĩtwa rĩake o ũrĩa makoretwo makĩgeria kũrĩthũkia, mamũmenereria arĩ gĩtĩ-inĩ, mona ti kũiganu, rĩu nĩ mambĩrĩria gũcaria njĩra ĩngĩ ya kũmũhũrithania na rũrĩrĩ. Kahinda-inĩ gaka gũtirĩ ũndũ ũngĩ waigua mũndũ akĩgweta mũngĩki. Gũtirĩ na Reke ngwĩre na ũndũ. ikundi ta ici. Gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ gĩkundi kita mũngĩki. Niĩ ndathire mbunge, ndathiĩ mbunge rĩa mbere na nĩ ndaikirio borithi nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ndanyitanĩra na mũngĩki kũmateithia, na gũtuĩka ona nĩ ndĩmaheaga mbeca ndaragwa, na nderire andũ arĩa manyitĩte atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre, niĩ thurĩtwo kana ndĩracaria kura, na ndĩrenda mũnjĩrĩre andũ aya mũreta mũngĩki kũrĩa makoragwo, tondũ onao ndĩna bata wa kura ciao. Maga kũhe kura ndikahota. Na ndathiĩ mbunge, ndathiĩ kũmarũgamĩrĩra othe nginya ngũrũkia ndaragwa, tondũ gũtirĩ mũndũ ndathuragwo akarũgamĩrĩre andũ ao, ũrũgamagĩrĩra andũ o othe. Koguo niĩ ta mũtongoria ndĩna rũtha rwa gũcemania na andũ o othe na kwambĩrĩria kuga nĩ mũngĩki meherere aya ura nĩ andũ anyu ũrerwo nine. Na nĩ ndathire mbunge na tũgĩthondeka kamĩtĩ, parliamentary select committee, na niĩ ndarĩ chairman. Ya andũ kuma Kenya ciothe, tũkĩambĩrĩria gũthugunda ndeto cia ngurubu ta Mũngĩki na iria ingĩ, na tũkĩandĩka report na tũgĩhĩtũkia watho ũragwo unlawful criminal something. Ndirarikana ũrĩa twawĩtire. Ũkĩhĩtũkio gũgĩtue na tũkiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ rĩngĩ mũndũ agetwo Mũngĩki angĩkorwo nĩ atuĩka wa kwĩnyitithania na gĩkundi gĩtetĩkĩrĩtio nĩ thirikari, anyitwo atwarwo igoti-inĩ, no ũrĩa mahũragwo rithathi mũgongo ũthire. Na ũhoro ũcio ũgĩthira, na ũrathira hĩndĩ ya Kĩbakĩ, ũrathira hĩndĩ ya Uhuru, na ũmenye no mageretie kũhũthĩrwo kiugo kĩu nokĩo kĩgeretie kũhũthĩrwo kũhinyĩrĩria Uhuru ICC. Koguo andũ mohĩge ciongo na mamenye kĩrĩa tũrerwo gũkũ. Haha nĩ rũrĩrĩ rũrerekerwo na atumia aitũ gũtuĩka no maugĩre anake aitũ mbu, ũndũ ũtarĩ woneka gĩkũyũ-inĩ. Mwana ona ũngĩheo arĩ na wonje ndareugĩrwo mbu, mũndũ acokagia ngatho nĩ Ngai gũkũhe mwana. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩrarĩ kĩruge na kĩrugĩtwo nĩ UDA kĩrĩ gĩa kũhũrithania ithuĩ atongoria thĩinĩ wa Jubilee, kũhũrithania Uhuru na rũrĩrĩ, tondũ andũ mararaka nĩ kũigua andũ makĩnyotera Uhuru, marageria gwĩkĩra njatũ gatagatĩ. Na anake aitũ nĩo ngwenda kwarĩria haha, anake aitũ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra ya gũthiĩ kũnyarira rũrĩrĩ. Nĩ mahũthĩrirwo hau mbere-inĩ na nĩho harĩ na guoya, no anake aitũ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo, no nginya makorwo marĩ ho kũrũĩrĩra rũrĩrĩ, tondũ nĩ a rũrĩrĩ na matigũthama. Kwĩragwo nyũmba na rika ndiumagwo, na tũtikũmaingata. Na nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, niĩ harĩa makanjĩta marĩa anake aitũ, nĩ ngathiĩ na ngathiĩ ho ta ithe wao, ndĩmere ĩrĩo na ĩteo, tondũ ndĩna responsibility ĩyo. Okay, reke tũrĩkie na ndeto ciĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ kaũndũ gaka ga no ũbatiĩ gũkorwo ahana ta mũcokanĩrĩria kana mũndũ ũngĩarĩria rũrĩrĩ rũigue. Kaũndũ gaka nĩ gakĩarĩtio mũno, na nĩ kũrĩ mũndũ actually Maina Njenga ũkoretwo akiuga nĩ akoretwo akĩaria na president wa kabere, ona akoiga nĩ kwarĩ gũkorwo na igongona mweri 31 nĩgetha akĩneo mantu ĩyo. Are you aware he nĩ ũĩ ndeto ta icio atĩ nĩ kwarĩ na kana nĩ gũkoretwo na mũbango ta ũcio? Niĩ nĩ njũĩ gũtikoretwo na mũbango ta ũcio, na ndauga ũguo ndĩna kũmenya gũtikoretwo na mũbango ta ũcio. Na njoke njuge atĩ nĩ thikĩrĩirie Agĩkũyũ aingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo tũrakoragwo tũkoretwo tũkĩũrũra ta thĩinĩ wa Jubilee, tũkoretwo makĩria tũgĩthiĩ counties-inĩ cia Mount Kenya, na nĩ ngoretwo ikundi-inĩ nyingĩ na kũndũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, na andũ marauga atĩrĩrĩ, mwagweta Mũthĩgi, andũ marauga atĩ na kayũ angĩkorwo Mũthĩgi wĩ na Uhuru, mũndũ ndakaũhutie, ũgũikara na Uhuru. Haha nĩ ngwenda kũgweta harĩ rũrĩrĩ gũtirĩ harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ, na ũhoro nĩ waria ũrĩa ũtariĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩrũgama harĩa igũrũ andũ othe mahingũre matũ nĩ Uhuru ũmũthĩ. Na kũrũgama hau igũrũ andũ mahingũre matũ ti kuga nĩwe president witũ, nĩ arĩkĩtie tamu yake, ona ti kuga nĩ arathiĩ na mbere na ũteti. Nĩ ithuĩ Agĩkũyũ andũ marauga ũcio nĩwe ũngĩrũgama harĩa andũ othe mathikĩrĩrie. Arĩa marĩ gĩtĩ itĩ-inĩ rĩ, ongorwo gwĩ kĩndũ kĩramatura rĩ, nĩ mwario ũcio ndagweta atĩ andũ no macoke gũthikĩrĩria Uhuru rĩngĩ, mamũrumĩte, makamũnyararithia na magathiĩ nginya kũiya mbũri ciake, atĩ Ngai nĩ aramũhe riri wa gũkorwo andũ no mamũthikĩrĩrie. Na ũgwati ũrĩa guoya ũrĩa menaguo mũnene nĩ atĩ nĩ agũthikĩrĩrio na gũkũ tũrathiĩ. Na niĩ no njuge haha atĩrĩrĩ, ena responsibility onake, tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ wa Mount Kenya, ndarĩ hĩndĩ angĩikara ehingĩrĩte handũ tũnyage tũthire. Ena responsibility akĩendaga na atakwenda. Na responsibility ĩyo tiwe wehe, nĩ Ngai ũmũhete, ĩyo nĩ ya Ngai, na responsibility ũrĩ kũheo ndũngĩmĩkararia. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, arĩa tũrĩ nao aya tũrona arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ, kana njuge atĩrĩrĩ, we wĩna bata wa Mũthĩgi, tondũ ona niĩ no ngĩkorwo ndĩna bata waguo rĩ, eterera ihinda rĩaku rĩkinye na rĩũkaga o kahora rĩrehetwo nĩ Ngai. Ndũkarĩhanyũkĩre. Angĩkorwo nĩwe nĩ ũkaneo, angĩkorwo tiwe ndũkaneo. Koguo gũtirĩ na Gũtiaiguire atĩ mũcemanio gũtirĩ wabangĩtwo mũcemanio anga mweri wabangĩtwo mweri 31. Gũtirĩ mũcemanio wabangĩtwo, na niĩ ndingĩkĩaga kũria chairman wakwa wa kĩama kana party leader harĩ mũcemanio tũbangĩte kũna. Yeah, na koguo ndĩrakwĩra ũrĩa njũĩ atĩ gũtirĩ mũcemanio wa wabangĩtwo na ndabangĩte mũcemanio, na Uhuru ndarathiĩ mĩcemanio gĩthemba kĩrĩkũ kĩu, no ndangĩaga gũkorwo agĩciria rũrĩrĩ rũhana atĩa. Na ihoya rĩrĩa twĩna bata warĩo nĩ atĩrĩrĩ, tiga kwĩĩta mũngĩki, tiga kũrehe ndeto cia mũngĩki, na ndũgetĩkĩre gũcokanĩrĩrio atĩ nĩ mũngĩki, no twĩna bata wa andũ othe twarie kiugo kĩmwe, twehererio ũgwati Aya aya ũgoka. Moigaga atĩ anga nĩ maharĩirie mũcemanio ũyũ na Uhuru nĩ aigĩte nĩ agoka, nĩ akameka nĩ maũndũ maigana ũna. Ũreciria makoretwo makĩaria maũndũ maya nĩkĩ? Tondũ kũrĩ andũ mareciria hihi no Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kwamũkĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũigĩrwo guoko nĩ Uhuru. Ĩ ũguo atuĩke nĩwe, koguo rĩ, handũ nĩkĩo ndĩrauga, kindĩria, angĩkorwo nĩ ũkaigĩrwo nĩ ũkaigĩrwo. Mũndũ ndetagia. Ona mũndũ kĩrathimo gĩa ithe rĩ, ithe nĩwe ũrathimaga ciana, ti ciana ithiaga gũtindĩka ithe na hinya. Arĩa manatindĩka maithe mao, tũgaĩre indo, tũgaĩre indo, macokaga magaciendia ciothe na magacinyarira. Aca, koguo ti hatirĩ na ndeto cia kuga atĩ harĩ na ũndũ ta ũcio. Na rĩrĩa ũgakorwo ho rĩ, Uhuru mwenyewe nĩ akauga. Angĩkorwo no ũkorwo ũndũ ta ũcio. No niĩ ndathikĩrĩria andũ marauga atĩrĩrĩ na kayũ kamwe, nĩ aikare naguo nginya rĩrĩa agakua. Haya. Hiyo chapter close. Ke tũrĩkie na kaũndũ ndĩraiguĩte kagwetwo kũrĩa tugĩte mwaka ũyũ kwahota gũcokereria mĩrũrũngano. Nĩ kaũndũ mũbangĩte? Tũtigĩte na mũcemanio wa kuga ũhoro wa mĩrũrũngano, no ngwĩre atĩ no ĩrĩgĩa kuo, tondũ ta andũ marĩ thĩinĩ wa opposition, nĩ responsibility itũ nĩ kũgĩa na mĩcemanio na kũmenya thirikari ĩreka atĩa, kana arĩa marĩ thirikari-inĩ mareka atĩa, na nĩ kũ mathiĩte nja ya ũhoro, nĩguo twanĩrĩre na tuge, tondũ ũguo nĩ wĩra witũ. Koguo mĩrũrũngano nĩ ĩkũgĩa kuo, mĩrũrũngano nĩ mĩcemanio. Ĩngĩkorwo ya kĩ mĩrũrũngano? Mĩcemanio nĩ gũkorwo kuo ya kwaranĩria na andũ. Ona tũtirĩ twathiĩ kũrĩ andũ kwaria ũhoro wa ripoti ya Nandiko, tũtirĩ twathiĩ kũrĩ andũ kwaria ũhoro wa Ti mĩrũrũngano, nĩ mĩcemanio. Mĩcemanio nĩ ĩciara mĩrũrũngano. Mĩcemanio nĩ ĩciara mĩrũrũngano, koguo twahota gũkorwo me thĩinĩ wa mĩcemanio ĩciare mĩrũrũngano. Ningĩ ndũĩ, kwĩ hĩndĩ gũthiaga gũcaria kaũndũ kanini ta karĩa ga kũrĩa birthday haha taũni, ũkahũrwo na tear gas, rĩu andũ makĩũra, ndũĩ kũhana tarĩ demonstration. No imagine ũkĩhũrwo na tear gas na no birthday ũgũthiaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ mũndũ gũkinyia mĩaka 79. Koguo ndeto ĩyo rĩ, no rĩ wahota gũkorwo mwĩ kaũndũ-inĩ ta kau, wone mwahũrwo na tear gas tondũ nĩko kĩhana tarĩ mũtugo, arabu ũgĩcoke ũkorane na mĩrũngano ĩgĩũka. Yes. Kĩũria kĩrĩa ngũrĩkia nakĩo, mheshimiwa, nĩ rita rĩrĩ a Kenya no ndiũĩ mũkũmaiguithia atĩa moke mĩcemanio hĩndĩ ĩrĩa mbere moimĩrĩte merĩtwo nĩ cost of living, nĩ ngarama ya mũtũrĩre, magacoka makona andũ amwe kamaraiyũkia riboti ĩtarĩ na ngarama ya mũtũrĩre. Akenya to makĩigue kaĩ hau mahũthĩrirwo na no mecirie ona twathi no kũhũthĩrwo rĩngĩ. Mangĩaga gwĩtĩkia mĩrũrũngano itũ rĩ, ona harĩa harĩ nĩ atĩ o enyewe nĩ ũkũmona mĩrũrũngano-inĩ. Mũrũrũngano ũrĩa ũrarĩ na gũkũ Gĩkumari rĩ, ndũretĩtwo nĩ mũtongoria. Mũrũrũngano ũrĩa ũronire Maboko rĩ, ndũretĩtwo nĩ mũtongoria. Akenya o enyewe nĩ makumĩra nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa Mathĩna menamo, mao. Matindĩkĩtwo ũrĩa marauga kimeturamba atĩ ũkwĩyũria ndatigwo nyũmba ngĩka kĩ. Niĩ kũrĩa thiĩte atumia maranjĩra atĩrĩ, arĩa atumia maranjũria, wĩna thaburia tũciĩkĩre mĩtwe ũmũthĩ? Hau mbere-inĩ tũraigua ũkĩrwo thaburia tũgatheka. Wĩna cio ũmũthĩ mathiko-inĩ? Twĩre kana wĩna cio tũcihũre ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna. Koguo onakorwo na ningĩ mũtongoria onake nĩ athiaga na kwĩra, akerwo nĩ andũ na akarũngwo nĩ andũ arĩa meciragia tũtiagire gũtindĩka cost of living ĩrĩa ngoretwo ngiugĩrĩria, mageciria no ũthiĩ kwaria ũndũ ũngĩ. Tũkiumĩra mĩrũrũngano ĩyo ũrauga, ũkaigua makĩaria o cost of living, tondũ mũkenya mũraiya ena hinya gũgũkĩra, nĩ agũkwĩra harĩa haramũtura gũkĩra ũrĩa ũreciria. Asante sana, tũgũkinya hau, mheshimiwa. Ana, Thank you so much. Twarĩkia na ihenya. Ĩĩ, nĩ thaa 3 actually. Thank you. Nĩ gũcokia ngatho. Ndeto ciahiũha. Nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Thank you, mweke thank you. ũguo, na nyendere athikĩrĩria othe mwaka mwerũ mwega, na njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega kũrĩkia na kuga kwĩna mwĩhoko. Twanakorwo haha, nĩ njũĩ andũ aingĩ matinakorwo kuo hĩndĩ ya Moi. Moi atũhinyĩrĩirie na mĩtugo oro ũyũ, onokorwo ũyũ nĩ akĩrĩtie, na andũ maugire o mũthenya ũmwe, enough is enough. Matiba akiumĩra akiuga Moi must go, nĩ akĩgũthirwo kĩongo. No kuga kuma mũthenya ũrĩa Matiba augire Moi must go, Moi ndaigana gũcoka gũkagĩa thayũ. Andũ a Kenya nĩ maugĩte Ruto must go. Wona akiugũrũrũka ũhoro wa judiciary, ndarĩ na thayũ, na kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩbanga nĩ ũrĩa akuma na akuma rĩ, tondũ no ũkorwo ũgĩeterera mweri tũ na kũrĩa mbere, naguo kũgĩe na mĩbango. Na Ngai arehe maũndũ mangĩ mbere. Gatiba ĩna njĩra nyingĩ cia kũhinga, cia kũrĩkia na thirikari ĩtaratungata andũ. Okay. Yes. Asante sana. Nashukuru sana. Tũgakwĩrithĩria mũthenya mwega. Na inyuĩ taguo. Thank you. Haya, thaa ici ũguo nĩ thaa 3 gatigia ndagĩka 5. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology, Thika. Ĩ hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ? Tũcerere Jordan College.